Nĩ mũgithi ũrĩa ũreĩta Kula Yako Ngao Yako ũtongoretio nĩ amemerekia ngũthi kuma ceceni ya Emo FM. Muoroto wao warĩ kũria mũingĩ ũkeyumĩria kwa ũingĩ gũthura kerĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire tarĩki 26, o ũndũ ũmwe na kũhunjia thayũ. Hĩndĩ ya mũgithi ũyũ, aikaria nĩ magĩire na mweke wa gũcemania na gũkenanĩra na amemerekia arĩa mendete mũno ta Pavin Sigei, Edwin Kwabai o ũndũ ũmwe na Tebai Tepalungu. Yako ni ngao yako. Kokimache omong'u en tarikit 26 akobit obir kura komie akonai ile kindo kurayat anan kone. Na Kiplagat Kwambai the 50 cows, ng'ombe 50. Nekalenjini tagat asikobit ketestai tugul en kibagenge. Kainanyun ko Chebaibai Chebalungu Kongo. Nayo ceceni ya Milele FM nyitanĩire na gĩkundi kĩrĩa kĩmanyitaga mbaru gĩa Team Neema nĩ macereire mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa ABC arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ, kũrĩa mamatugire na irio, nguo, macuka na mĩrĩngĩti o ũndũ ũmwe na ngondoro. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Team Neema Paul Muchesi, ũrĩa no mũmemerekia ngũthi wa Milele FM, nĩ oigire he bata kũririkanaga ciana cia ndigwa, kuona mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. You are not lesser than us who are out there. Amen? Amen. The Bible tells us that we are fearfully and wonderfully made. That's our. And God has good plans for each and every one of us here. Hamwe na ũguo, Unataka kujua kama nitakula? mũmemerekia ngũthi Ole Matope nĩ agemirie igongona rĩrĩ na mĩtheko. Pia ni vizuri kuuliza hii sikiki. Kwani mumenipatia kitu haisikiki? Halo? Halo?